thaa ithatu nginya thaa inya cia utuku ni mwemereki wa imwe kwa imwe wa mohoro ma Inoro thaa ithatu. Mutauri wakwa ni Liz Wangari, na haha wona kama gwaka ngethe arugama ni kuga niho ari corona dereti na tugukorwo na Jane Ireri. Jane Ireri ni muhuri biacara kuria Gikomba, na ukanigetha tukigwa ni mathina mariko kana ni makaya mariko ahuria biacara kuria Gikomba mena muhakinya ni horo wigie ginya magoti maria thirikari ikoretwo ikiendekithia. Koguo mwiroreri wakwa haria hothe uri tukorwo na dereti igie biacara na magoti. Twina Jane Ireri ni muhuri biacara kuma kuria Gikomba. Ndio guko ndie ndirainuka kuma riria tuhingũria ceceni na Njoroge wa Githĩnji, riu ngekurehere mohoro ma Inoro thaa ithatu. No mbere ndaya maria tukuharirie Inoro thaa ithatu. Onjoria gutetia gucenjia kwa urihi wa magoti mahinda kwa mahinda makiuga ni kurathararia wonjoria. Mabũrũri na ikundi iria ciheaga Kenya uteithio kuorota bũrũri ni undu wa gwikururia kuhuthira uteithio ucio. Arutani anene maugite matire maratumirwo mbeca cia tamu ya keri ni thirikari. Magerie muno support na mauke guku mashinani mone challenges zirato na sio mashinani. Kinyana mavijana uniforms zikoretwo challenging, training kits ana mivira pia. Na athaki haria mareyukireria kuria thirikari na FKF gukuria taranda matũra-inĩ. Togani mohoro-inĩ maya ma Inoro thaa ithatu, na tukwambĩrĩria na cia kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩtĩkanĩirie na onjoria anene ũndũ ũmwe na onjoria anini atĩ mũtaratara wa kwerũhagia magoti o mwaka nĩ ũndũ ũrahĩngĩca ũrathi na mũtabarĩre wa rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ya onjoria anini yugĩte atĩ amemba ayo macũngĩrĩirio kũhinga biacara ciao nĩ tondũ wa ũritũ wa magoti ma o mwaka, na nĩ ũndũ ũcio makendekithia mũthingi wa watho wa kũngania magoti wongererwo ihinda rĩa kũhũthĩka kuma mwaka ũmwe nginyagia mĩaka 5. Waweru wa Nyambura no ũratũhingũrĩra mohoro maya ma Inoro thaa ithatu. Mwaka wa keri kirumaniririo Akenya maya kuigirirwo murigo murito wa magoti uria uguthingithia muthingi wa thogora wa muturire no huri wa biacara, undu uria muikariri gitu wa kamiti ya kigina mbunge-ini ya bururi etikirite ati ni urahingisha andu aingi gwakinya ni gubanga miturire yao, no na makiria ni undu urahingisha urathi wa riera ria wonjoria. Ni concerns genuine na no concerns ona ithwe turaciona na tondu turaria na wana biacara ya na nikio tukugeria the best we can to do maria me twina motha ici ni mendekithia, na koguo ni mukuona mendekithia maingi manyu maria mumikite kuri ithwe maria megutuma ease of doing business ekorwo better. Mubango-ini wa kungania mawoni ma muingi iguru ria mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2024, ahuria biacara nini maroiga ati kuhuriririo magoti meru o mwaka ni undu urathingithia riera ria wonjoria bururi-ini. Kuma mwaka-ini wa 2012 watho wa kigina ukoretwo ukiongerera magoti maria matumite uthondeki wa indo ucoke thi kuma gicunjĩ gĩa 11% nginyagia gicunjĩ kĩa 7.6% ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10, na biacara nyingĩ nĩ ihingĩtwo. Ngwatanĩro ya aramati a bengi nĩ ĩrutĩte rũri rwa ũgwati rĩendekithia-inĩ rĩa kuongerera igoti rĩa motungata kũrĩ thũgũrĩ o yothe ya tabanio kũhĩtũkĩra thimũ na bengi na gicunjĩ kĩa 20%. Rĩrĩ Akenya aingĩ mahĩmbĩirie marĩhi kũhĩtũkĩra thimũ nĩ kuga atĩ gwĩthema thogora mwerũ mekũhũndũkĩra gũkuaga mbeca baribari na angĩ gũcihitha rungu rwa mĩkondoro. We will be the very first country in the world. We will be setting a record to actually be able to apply both excise and VAT on all financial transactions. And as I've explained, it goes to the very basics of the transactions that we do.
Muthenya wa Jumaa niguo kamiti ino ikahingurira Akenya aikiro itiganite mweke wa gutemania mawoni mao iguru ria mendekithia ma watho yo nyumba-ini ya micemanio ya KICC kweheria meciria mati uyu ni mubango utigeirwo o andu na ngwataniro iria cina icoka riri Akenya marathie na mbere na guthingiririo metikire kurihaga magoti niguo bururi ume mutondo-ini wa kwehoka mathire. Magoti maria merigirirwo kuongerera thogora wa insurance ya ngari, mugate, maguta ma kuruga, ngari na nduthi iria cihuthagira miruri ya riua, undu umwe na igoti ria marihi kuhitukira thimu, nimo mendekithia maria matetetio muno ni aria makinyite mbere ya kamiti ino, na mumemba umwe ahithuririe Inooro TV ati kamiti ya kigina yaya gwithamba mendekithia maya ni nyitirire wendi wa Akenya aria aingi riboti-ini yayo ya muthia niguo magoti maya angikorwo ni makahitukio ugakorwo uri wira wa bunge yothe handu ha kamiti ino ta mwaka muhituku. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Kiama kia arugi na endia a njohi kia ABAK ni kireganite na mamwe ma mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2024 makiuga mahituka mekurihio magoti maita meri undu uria ugucungiriria thogora wa njohi kwambatira. Withira wa Duati tatuhende toci wega. Riri ndereti ya watho wa kigina irurumurite mawoni ngurani kuma kuri andu na ikundi itiganite guku bururi-ini. Murigo uyu wa magoti ugwikirirwo muhuthiri wa indo itiganite na uguo thogora wa indo iria igoti rikuongererwo uguthie na mbere kwambatira. Makiaria na andiki a mohoro muciini wa Nairobi, kiama kia athondeki na endia a njohi ABAK ni mareganite na mendekithia mamwe ma watho wa kigina ma mwaka wa 2024 makiuga mekurihio igoti maita meri hari indo cia guthondeka njohi oro hamwe na njohi iria mathondekaga, undu uria ukwambatiria thogora wa njohi. Kwa muhiano, njohi ndoro ya miririta 250 yume thogora wa 300 nginyagia 770. The net effect of this is that local manufacturers will be subjected to double taxation of the product at input stage and at the finished goods stage, whereas imported products will only be charged excise tax on the finished goods. Maugete na makinyita mbaru thirikari hari kuhukia unyui wa njohi cia ndugugio, mwerekera uria thirikari yerekeire kuoya ni ukuhinyiriria onjoria aria ama muno aria mareyukiriria. This is making especially the SMEs who are involved in our business finding it very difficult to continue in this business. While ABAK supports the fight against illicit alcohol and underage drinking, we urge for restraint by the governments, both at the county and national level, to be more coordinated and more inclusive of the ideas that we as an industry have given to them. And we are deeply concerned that if this finance bill is passed as it is, sadly, we will see a lot of rise of illicit alcohol, something that worries us. Something that really concerns us, because at the end of the day we are Kenyans and we would want to have a society that does not consume illicit alcohol. Ngwataniro cia thondeki a indo itiganite ciugite aigithia a guku bururi-ini maya kuremwo ni kuruta wira kana morire mabururi turigainie kumana na murigo muritu wa magoti maria mendekithitio ndereti-ini ya watho wa kigina wa mwaka uyu. Kiama kia athondeki na endia a njohi guku bururi-ini kia ABAK ni kireganite na mamwe ma mendekithia ma watho wa kigina mwaka wa 2024-2025 maria marahinyiriria athondeki na ahuthiri a njohi, makiuga ndeto ino ya kuongerera magoti yaya gucungiriria kuongerereka kwa unyui wa njohi cia ndugugio. Ngiribotera Inooro TV ndi gatagati ka mucii munene wa Nairobi, njitagwo Waithira wa Duati. Thirikari nene hamwe na honge cia kimabũrũri iria ithukagira thirikari ngombo undu umwe na uteithio wa kimbeca ni ciguanĩire kũmba kamĩtĩ ya mwanya iria iguteithĩrĩria gukinyaniria narua mibango iria irakinyanĩrio ni honge cia kimabũrũri. Honge ici hamwe na mabarothi mabũrũri matiganĩire na uria mibango imwe ya uthii wa nambere iregucia muno thengia wa kugairwo kigina gia gukorwo igitwarithia na mbere mibango ino. Mwangi wa Maina niwe uri na riboti ino makiria.
Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kerĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ na mabarothi ya mabũrũri matiganĩte na honge cia kĩmabũrũri kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, honge cia kĩmabũrũri ithukagĩra thirikari ngombo na ũteithio wa gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere itiganĩria na ũrĩa kĩgĩna kĩrahũthĩka gũkinyanĩria mĩbango ĩno mĩingĩ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩgucia. We recognize that improving absorption rates requires addressing challenges on both sides in project implementation and ensuring timely disbursement and utilization of funds. Gũkĩrĩ ũguo thirikari na honge ici cia kĩmabũrũri nĩ ciguanĩire kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima ũrĩa mĩbango ĩno ĩkũhanyũkio na ũrĩa kĩgĩna kĩrĩrekagĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. They agreed to mandate a task force comprising government and development partner representatives which will work to identify concrete recommendations for how to address key challenges including those related to absorption capacities such as counterpart funding, human resource capacities and competencies. The task force that will be put in place should proceed with speed so that the issues that need to be addressed are addressed so that we can be able to have better absorption rates. Mibango ĩrĩa ĩrakinyanĩrio kũhĩtũkĩra ngombo na ũteithio nĩ 256 yothe ĩrĩ ya mũigana wa ciringi tiririoni 2.6. Ngombo nĩ tiririoni 2.2 naguo ũteithio ũrĩ ciringi bilioni 341 gatagatĩ ka mbeca ici iria irekereirio no tiririoni 1 tu kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 40. Hamwe na mabũrũri na honge iria irekereirie mbeca gũkinyeria mweri mũhetũku nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria kuma Rũraya gĩa ciringi bilioni 1.9, bũrũri wa South Korea ciringi bilioni 1.6, bũrũri wa Italy ciringi bilioni 4.4, bũrũri wa China bilioni 7, bengi ya thĩ bilioni 72, bũrũri wa Japan ciringi bilioni 2.9 na bũrũri wa Germany ciringi bilioni 5.9. Mibango mĩingĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩrio ĩrĩ honge-inĩ cia waki wa barabara, maĩ na ũtheru, hinya ũrĩa tũhũthagĩra, ũrĩmi, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. The issue of absorption of development partner financing is now beginning from 1st of July, is going to be part of the performance contracting. Oho kĩgomano gĩkĩ no kĩarĩrĩrie mĩtaratara ya gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehanda na kũng'ethanĩra na mathĩna matiganĩte ma mahinda kwa mahinda marĩa makoretwo makĩyumĩria ta ng'aragu, mbura ya mũiyũro, mĩtino ya barabara na mogwati mangĩ. Recently, we experienced a season of floods that resulted in the loss of over 200 lives, close to 10,000 livestock, displacement of nearly 60,000 households, and widespread destruction of other forms of livelihoods and infrastructure. Oho mũnini wa president nĩ acokeirie ngatho honge ici cia kĩmabũrũri nĩ kũrũgama na Kenya rĩrĩa bũrũri ũrahĩtũkagĩra ihinda iritũ rĩa mbura ya mũiyũro kũrĩa makĩria ya Kenya 200 marorĩirwo nĩ mĩoyo yao. Kĩgomano gĩkĩ gatagatĩ wa thirikari nene, mabarothi na honge itiganĩte cia kĩmabũrũri nĩ gĩa kũmatia ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri matiganĩte na gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna na ngombo iria iraheanwo nĩ mabũrũri matiganĩte nĩ irahũthĩka gũkinyanĩria mĩbango itiganĩte ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩkũguna mũingĩ wa Kenya. Ngiribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia mũnini wa president gũkũ nĩ Karen kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kĩama kĩa arigitani gĩa KUSO makĩria arĩa makoragwo rungu rwa mũbango wa ũrigitani matũũra-inĩ nĩguo UHC nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩteanĩria ihoya rĩa thirikari rĩa kũmongerera kandarathi ya mĩaka ĩngĩ ĩrĩ o makĩenda kwandĩkwo wĩra wa kaimana. Arigitani aya marauga atĩrĩrĩ, kwa mĩaka 4 ĩrĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ makoretwo makĩrĩhwo mũcara wa igoti na rĩmwe nginya mbeca ikaga. Gĩtonga wa Wambui tuhende toici makĩria. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa watinda gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, arigitani ikinya gwa ikinya magĩtwara mateta mao nyũmba-inĩ ya Afya House, mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nginyagia wabici ya kĩgĩna. Mwĩhoko wao ũrĩ mũndũ ũngĩmategera gũtũ na akinyanĩria matanya mao. Arigitani aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KUSO Peterson Wachira marenda kwandĩkwo wĩra wa mũcara, kuona wĩra wa kandarathi ũrĩa makoretwo makĩruta mararĩhagwo mũcara wa igoto. Today we are here to fight for professional dignity. We are here to fight for professional respect.
And that is why we have come out as all the health unions. We are suffering. We cannot access even medical services by virtue of lack of a comprehensive medical cover. Oroho arigitania marenda kwambatĩrio ngathĩ, kuongererwo mũcara na gũkinyanĩrio kwa ngirimiti iria maiguithanirie na thirikari kaunti-inĩ ya Kericho mwaka mũhetũku, makiuga makayao mao matigana kũiguo na makoretwo magĩtirikwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha. Na Kericho tulielewana ya kwamba watu wote wa afya mikataba yote tafanya nini itasahisishwa, si ndio? UHC watapewa mkataba wa kudumu. We agreed that they are going to enhance the risk allowance for clinical officer from 3,000 to 15,000. Arigitania maugĩte marĩ gĩtugĩ gĩa bata na kĩrĩa kĩanyitĩrĩire bũrũri hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 na nĩ ũndũ wa gĩconoko agĩkorwo thirikari ĩramacokeria guoko na njĩra ya kũmaima wĩra. We are not going to go to any job if you don't give us our gratuity and confirm us to permanent and pensioners. Arigitani aya na arĩa makoragwo rungu rwa mũbango wa USC rĩu maugĩte ciigana nĩ ciigana makĩenda mandĩkwo wĩra wa mũcara no ti wa kandarathi ũrĩa makoretwo makĩruta na mũcara wa igoto. Kwaga ũguo mũgomo ndũgũthiraga watĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, gĩtagwo Gĩtoka wa Wambui. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgwĩtĩkĩrio kungumania kĩgĩna kĩa mũingĩ na ũrĩa ũkũnyitikana na mahĩtia nĩ ekuerwo makinya marũmu ma kĩwatho. Ndũmĩrĩri ĩno yumĩte kũrĩ mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei kũrĩa orĩtie atongoria honge-inĩ cia ũruti wĩra wa mũingĩ gũkorwo me maitho nĩgetha magitĩre mbeca cia mũingĩ itikaiywo. Gĩcimo Joseph tũhe ũhoro ũyũ wega. Atongoria honge-inĩ citiganĩte cia thirikari nĩ mahetwo mũkana wa kuerwo makinya honge icio cia ũtungata wa mũingĩ cianyitĩkana na ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna. I just wanted to make Munene wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Felix Koskei nĩ warutĩte mũrũgamo ũyũ rĩrĩ honge ici cigĩrĩirwo ratiri-inĩ na gũthũrimwo akiuga atĩ arĩa manyitĩkana na mahĩtia matirĩkoragwo na wĩki o tiga kũnyitwo na gũikio thĩiniĩ. We are asking all the heads of parastatals, whether they are boards, whether they are management, to ensure that they adhere to the guidelines that have been given. They need to ensure that there is no corruption. And simply put, corruption is theft. So anybody who steals the money is like any other criminal, and we are going to go for them. And you've seen. Koskei yaugĩte nĩ megũkuruhania honge cia kũhũrana na ungumania na cia ũthuthuria, gũkũ akiuga riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya mbeca thĩinĩ wa honge ici rĩu nĩ kwambĩrĩria kũmũrĩkwo na kũrutithio wĩra. We are following the law, and the institutions that are responsible for investigations, prosecutions are doing their work professionally, and that is how we are. Things are going on, we have upped the game, and we are happy with the progress. Ekoragia hingo ya ũrugũria wa mĩtaratara mĩerũ thĩinĩ wa mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa honge cia mũingĩ mwena wa Bomas gũkũ Nairobi. Mĩtaratara ĩno ĩkĩrekererio nĩ kamĩtĩ ya bũrũri ĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra gatagatĩ ka honge cia mũingĩ na thirikari SCAC. Those guidelines have to be implemented. There will be series of discussions with stakeholders. Government has recognized the role of SCAC as the main organization that is to handle the interest, the HR instruments of state corporations. Kamĩtĩ ĩno ningĩ nĩ yendekithĩtie imwe cia honge cia thirikari na iria ciraruta wĩra ũkuhanĩrĩirie cikorwo cikĩnyitithanio. As sanctioned by His Excellency the President, the National Treasury has been leading a process of consolidation of state corporations to stop duplicity of functions, wastage, as well as facilitate divestiture from strategic sectors. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thengio Gĩcimo Joseph, riboti ĩyo nĩyo kwamba gũtũhe iũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro thaa 3. Mũroreri wona twacokereria nĩ ũkũigua ciarĩ tana rĩrĩa athaki a mũbira wa magũrũ kũrĩa mwena wa Embu mena rĩo kũrĩ kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ haha na Liz Wangari. Dream ni
kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob, skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on shabiki.com. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Chitagwo Shirwa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ Girigiri hakuhĩ na Rangaraga Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na cihutĩtie bara ĩno ya kuma Rangaraga gũthiĩ Mũrũngarũ. Nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ na nĩ kũndũ gwake mũno. Tũriganĩtie na cukuru wa Mwega Primary na o gũkũ twĩna phase 4. Ndagĩka ĩmwe tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Rangaraga ĩthiĩte Mĩharatĩ. Thogora nĩ 500 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 550. Site visit ni every Saturday. Tuhurire thimũ namba 0720 76 9999. Na no tucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Riu no wigire na bonus riria riothe wekira thimu yaku credit ni undu muhuthu. No uthie haria ha M-Pesa wikire pay bill number nio 33 account, wikire namba ya thimu yaku, ucoke wikire mbeca iria urenda kugura credit. Pay bill number 33000. Agĩkorwo nĩ ũrenda mwana tũthiĩ tũgathimwo. Koguo ũrenda nyume hathie ngathimwo na nĩ ũĩ wega mũno thĩna nĩwe. Niĩ ndingĩkorwo na thĩna. Nĩgĩkinya ihinda rĩa mwana gũciarwo, he twana twa tũhĩ tũingĩ twatuo, mbegũ icio nĩ cikoragwo cikũrũkĩte cigakinya harĩa nyũngũ-inĩ yacio. FM tunyitanĩire na kũrinũ na Israeli yothe bũrũri-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya kũhoera bũrũri nĩ kũrĩa Nakuru Boys High School tarĩki 9 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Senior Bishop Daniel Thuku, Senior Pastor Samuel Macharia na Reverend John Wakaba. Ageni a gĩtĩo nĩ His Excellency Dr. William Ruto, mũnini wake His Excellency Rigathĩ Gachagua na Governor Susan Kĩhĩka. MC wa igongona rĩrĩ nĩ Benjamin Wangari. Tukambĩrĩria thinacara cia kĩroko na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na Martin wa Janet akĩarahũra kĩroho, ũndũ ũmwe na mũtukanio wa nyĩmbo cia gĩkũrinũ na DJ Mark George. Kinya tene.
Tuthie na mbere na mohoro mainoro thaa ithatu na mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ni oritie onjoria kuma bururi wa South Korea kuria ari icera-ini kuigithia guku gwitu akiuga Kenya kuri na mieke mingi muno ya kuigithia. President augite kuri na mbeu njithi thomu orodumwe na migunda iria ingihuthika gwaka iganda iria cingiteithiriria hari guthondeka mieke ya mawira kuri andu aitu a Kenya. Ikuwa wa Mboshi tatuhedeto ici cia President South Korea. President Ruto augite Kenya ni tamburite maundu matiganite marenginyitanira na thirikari ya Korea niguo guthondeka utonga na mawira kuri mbeu njithi guku bururi-ini. Is food security. Africa's rich natural resources and growing and increasing youth skilled population present a significant opportunity for growth in agriculture, industry and trade. Oho akihinyiriria kuga kuri na migunda itarahuthika mitambo ya kuhuthira hinya wa kweruhio rondu mwe na mahiga magoro maundu maya akiuga matire marahinyio na njira iria yareirwo in order to empower our youth and spur inclusive economic development. Increased involvement of the private sector from both regions through investment will stimulate growth, create jobs and foster innovation. Ihinda-ini riu President ni oritie fegi ya thĩ nĩyo World Bank kugathika mitaratara mihuthu na ya ihinda iraya kuriha ngombo kuri mabũrũri ma Afrika niguo kuhotithia mabũrũri ma Afrika kugunĩka na ngombo ici. To the World Bank concessional lending window to enable African countries to effectively respond to economic shocks and pursue development agenda. Maritie o marĩ gĩikaro-inĩ kĩa wonjoria itũra-inĩ rĩa Goyan bururi-ini wa South Korea. Handu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Ikuwa wa Mboshi. Tuthie na mbere na mohoro maya. Minister wa githomo Ezekiel Machogu aroiga thukuru itikuhingwo na mihango ya mathomo mathukuru-ini ndikurugama ni undu wa gucererwo gwa kigina kiria thirikari iheanaga kia mahuthiro ma arutwo. Na ta uria Wanjiru Meta El Hakim aratariria ndomereri ino yukite riri arutani anene a cukuru cia secondary makoretwo magiteta makiuga matiamukirite kigina kia mahuthiro ma arutwo gia tamu ya keri. Ishekuhi arutani anene a cukuru cia secondary makoretwo magitetia thirikari ni undu wa gucererwo kurekereria kigina kia mahuthiro ma arutwo ihinda-ini riria riagiriire. Marauga kigina kiria mabatie kwamukira kuma kuri thirikari mwambĩrĩrio-inĩ wa tamu ya keri ya mwaka ũyũ wa gĩthomo matikiamũkĩrĩte, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte motungata marĩa makinyagĩrwo nĩ kĩgĩna kĩu kũrũgama, kuona gũtirĩ na mbeca cia kũigana cia gũtwarithia motungata macio na mbere. Mbeca icio cia tamu ĩno citirĩ ciroka na no twetereire, na koguo macukuru kwina mathina maingĩ muno, andu tiarihe mishara, mutingĩhota kinya kuona mafuku ma kũhe ciana in terms of exercise books, ona wekire igĩrĩ no hinya tondũ mbeca ici nĩcio cihũthagĩrwo na citokĩte no gakona thina mũingĩ mũno macukuru. Oho nĩ maratetia thirikari nĩ ũndũ wa kũnyihia mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa mabatie gũtũma o tamu. Gũkĩrĩ ũguo Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte gũtirĩ ũndũ ũkonainie na mathomo ũkũrũgama kana gũtharara, kuona thirikari nĩ ĩbangĩte kũrekereria kĩgĩna kĩu. There is no school which is crossing for lack of capitation. The normal running will be able to continue in all our schools, may it be secondary or primary school. Kuringana na mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo, cukuru ibatie kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mbeca cia mahũthĩro kuma kũrĩ thirikari thĩinĩ wa tamu ya mbere, nayo tamu ya kerĩ cukuru ibatie kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana, nayo tamu ya gatatũ cukuru ibatie kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kia bajeti ya mahũthĩro ma arutwo. Wanjiru Meta El Hakim, Inoro TV. Thagi Wanjiru Meta El Hakim.
Winfred Getao niwe muhotani wa kiumia giki wa muigana wa ciringi 121 na 421 muthako-ini wa shabiki.com gatagati-ini ga kiumia niguo witagwo Shabiki Midweek Jackpot. Winfred uria ni mwonjoria mwena wa Ruai mucini wa Nairobi na arahotire kuratha moimerera atekuhitia maciuthi 11 gatagati-ini ga ciuthi 13 na aragituika niwe wahotana. Muigana wa mbeca iria irathakiirwo no urathie na mbere na kuongerereka na nginyagia riu ciringi milioni 4 nicio irathakirwo na waria mekuhota kuratha wega ciuthi 11 hari 12 ni mekuheo bonathi ya shabiki.com. Nigetha kuhotana cera nenda-ini cia shabiki.com. Inoro TV na ngithie na mbere na kutha na kiumia kirathirire ni ndirahotire ku win. No njuge guthaka Shabiki mbeca ciaku itikurira ni ugwikoria ni ugucoka uheo ni waria. Rĩrĩa ndĩraiguire nĩ ndaria kwa Shabiki, ndaiguire ngoro yakwa yakena na ndĩracokeria Ngai ngatho. Mũndũ wa mbere kwĩra nĩ ndaria nĩ kairĩtu gakwa karĩa kanini tondũ nĩ karaikaraga gwakĩnjĩraga njuthe Shabiki kwĩ mũthenya ngaria na ihinda nĩ rĩrakinyire ndĩratuĩka wa kũwin. Shabiki nĩ ama na waragania koguo andũ methi na mbere na gũthaka na niĩ ndirathakaga na rĩu nĩguo ngĩiria gũthaka tondũ ndona nĩ ama nĩndĩretigagĩra mbeca ciakwa itikũrĩre no rĩu nĩ ndona itikũrĩra nĩ ndona mũtumia nĩ awini na nĩ ndakena mũno nĩ Shabiki. Athaki a mubira wa maguru icagi-ini riu ni maroria thirikari kuhitukira kiama kia mubira FKF kumanyitirira uthaki-ini wao niguo mahota gukuria taranda iria makiri nacio. Na ta uria mugure wa Karuiru haratariria athaki aya kuma gicigo-ini kia ubunge kia Manyata kaunti-ini ya Embu ni matiganirie mitugo mioru na kwerekera mathako-ini. Makiaria thutha wa mbitika cia ward gicigo-ini mbunge giki kia Manyata athaki riu ni mehoete thirikari kumahura njeki uthaki wao orondo mwe na kambuni cia andu kiumbe. Dennis Mutugi no ni captain wa timu ya Regan All Stars kiuga ngucanio ici cia icagi-ini ikoretwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ o wa mbitika cia rigi ya kaunti Bushokereirie wikendi njuku na kuria maratanya kuingira Division 2 kimera giukite. Kuringana na Mutugi athaki aingĩ icagi-ini makoretwo mahotereirio ni githina kia wagi wa iratu cio thaki uniform oro ũndũ ũmwe na mĩbira gĩtũmi kĩrĩa kĩracũngĩrĩria o kuhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega. Vijana nĩ makoretwo tuge matima wĩrarĩ na rĩmwe kinya kũgũra mbuti nĩ very challenging. Daino mbuti mbega ngwĩciria ni 4,000 iria nini muno. Riu at least kinya na mavijana uniforms zikoretwo challenging, training kids ana mivira pia. Kuna wengine wako na talanta hapa, tunataka wacheze game ziko juu angalau ligi ziko afadhali mali talent zao zitakuwa exposed ndio kujisaidia huko mbele. Alafu pia hata wasipojisaidia huko mbele discipline ni muhimu. Tunafunza pia discipline. Ahareria abetika ici na iria irarehire hamwe timu ithatũ weekend thiru makiuga irehanikaga oro mwaka maita meri na ikoragwo igikuruhania nginyagia timu cia airitu. Ara mena oboti wa support sports goko maturari magerie muno go support na mauke goko mashinani mone challenges ira tu nacio mashinani muno tu ina challenges ya anakene matura mevira anakene matura uniforms na tunyamu tunini tu turamendaga transport ya kuthie games and so on. Wena program enayo iretwa Governors Cup na nitureciria team cietu ni ukora iki benefit na tournament hiyo nireciria governor na ukora kemi announce na team cietu ni tukoma encourage wa timu itikire kwiyumiria. Regan All Stars nio marainukirie uhotani makianura Kairuri Legends na bawe mwe hatari macokio na gwikira muhuko ciringi 15,000 handu-ini hamethe ya mathako ya Inoro TV. Jetagwo Mugure wa Karuiru. Timu ya bururi ya muthako wa gonya niyo metagwo Shujaa ni mahundukite na muciĩ kuma bururi-ini wa Spain
kuria weekend thiru marahotire gucokereria mbĩtĩka-inĩ cia HSBC series. Shujaa na aria mwaka muthiru makorirwo makiharurukio kuma mbĩtĩka-inĩ icio cia thĩ maragatire mweke ucio magitoria Germany ikireka-inĩ ria finals muthi wa kiumia githiru na point 33 hari 15. Riu anake aya rungu rwa nyabara Kelvin Wambua megukorwo makirika kiharo kwinora mbere ya hitaitano cia Olympics iria cirambĩrĩria mweri ukite wa mugwanja. Mwandiki mukaru ministry-inĩ ya mathako Peter Tum akiuga thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra timu ici. Kochi Kelvin Wambua na Captain Vincent Onyala makiuga ũnyitanĩri nĩguo ũmahete ũtorania ũyũ. Very young people achieve such a big stage achievement. I think that should be the highlight of all this, because it's a team that they were told HSBC looks like this. This is what world stage looks like. And I think going into Madrid, the jitters that were there, once we played our first game, everything blew and went off the roof. First of all, it's a big feat being slightly compared to the late Ayimba, who was one of the greats of the game. So for me, I take motivation of that, and it can only get better. For me, I still believe I'm still growing, I'm still learning, and I'll continue trusting the process and just working hard to be better. It is not only the first time that we are giving support to teams that have done very well like this. You are aware that we are giving support to football, volleyball, and all other teams that are giving us this kind of pride. And therefore, we want to promise here to everyone that the government will continue giving that support that they want. Top Gear Lounge Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombuyoe na riu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo oreu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku boy hakeku wa waigithia. Kutuma pesa ni free na Equity. Use your Equity mobile app to send money to an Equity account for free and save on transaction costs. It's easy. Simply log into Equity mobile app, select transact, select send money, select another Equity account, enter the receiver's Equity account or Equitel number, and send. It's that simple. Save money every day. Download Equity mobile app from Google Play Store or App Store and send money to Equity for free. Kutuma pesa ni free na Equity. Equity, karibu member. Niki onodu kaideko woko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete woko no wigwatire woko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 100 ria 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itheruri director tamuge horo eni ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. Ni urenda kwambiriria thabarĩ ya gugucanjamũra na gukuruta maundu maingi ya githomo kia ngathi ya iguru. Oka Tips College Thika kuria twirutagira makiria gukuhe githomo kia mwanya gia theory na practical hari kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health,
driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni, ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira, ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitarĩ, handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku, tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Jatokano ĩgie bili ya kĩgĩna mwaka ũyũ wa 2024 gwakĩrĩria. We are taxing the batteries, we are taxing the tires, we are taxing the motor vehicle. We are approaching this exercise with a very open mind. Na rĩu ningĩ kwĩna wandandũku wa budget ya 2024-2025. There is excise tax on the water inside this bottle. Every constituency will be getting an average of 180 to 220 million shillings every year. Let us not throw away what has been built painstakingly over decades. Kuma mendekithia ma kũrengwo magoti nginyagia maũndũ mothe marĩa me budget-inĩ nĩ titimũrano, njũkanĩrĩro, mbara ya mawoni na muonere ũtiganĩte wa maũndũ, na nĩkĩo Royal Media Services ĩrakũrehera The Big Conversation mũthenya wa gatatũ mweri 5 wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 4 cia ũtukũ. Sorry kabia. Nigetha gutigithukania na kanda ino itari mituko. No nginya njeke giko giki kina magigi. Iye na Karani tukoretwo hamwe. Nikio ndi muritu na ndigwetikira akorwo na mundu ungi. Tigana nake no thie. Ana kuria githeri ukitwo oguo. Okorwo ndu kuria githeri ndigũkĩrĩa ni ũkĩnjeterere. Tondũ githeri ni kĩrathama twamba gũthie. Tũtingĩthiĩ itarũmĩte kĩndũ. Jukiwa General Agencies Limited ni aramatio tonga mega tuna uigĩrĩrĩki munene bũrũri-inĩ. Oho nĩ makũheaga maita 5 ma rent ya nyũmba ciaku ta advance, magakũrengaga o kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0743 227 881. Good, thank you. Gethi na mbere na kwirorera mohoro maya ma Inoro thaa 3. Nidoka haria nyambĩrĩria mohoro maya haria ngũrire tukorwo na ndereti tuigue makaya ma onjoria kũrĩa thoko ya Gĩkomba. Na ndina gĩkeno thĩinĩ wa studio hoini wa mũthĩ ngĩamũkĩra Jane Ireri. Jane Ireri nĩ mwonjoria na no mũtongoria kũrĩa thoko-inĩ ya Gĩkomba. Ũgĩthiĩ Gĩkomba mamwe mũno ta wa Mũrugi. Wa Mũrugi wĩ mwega hwainĩ na karibu sana Inoro TV. Nĩ kwega mũno Kamau. Na ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Inoro. Nĩguo. Nĩ tondũ tiria mbere kana rĩa kerĩ mũnjĩtĩte gũkũ nĩ ũndũ ũhoro wa Gĩkomba. Ngamũcokeria mũno ngatho. Na no nyende kũgeithia andũ a Gĩkomba. Mageithia. Ndamũgeithia arĩa tũrutithanagia nao wĩra Gĩkomba. Na mũno ngeithia ciarĩndĩ witũ ũrĩa mũnene etagwo Teresia Njenga. Niwe tukoragwo twĩ rungu rwake twĩ ciarĩndĩ aya angĩ na chairman arĩa angĩ. Nĩ ndamageithia othe arĩa tũrutithanagia wĩra wa-inĩ wa ũmũthĩ. Asante sana. Wa Mũrugi tatwire tatũhutirie nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ Gĩkomba. Na njĩra nguhĩ mũno rũgano rwa thoko ĩno tũiguaga Gĩkomba. Gĩkomba nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa East Africa. Na Gĩkomba nĩ koragwo ĩkuĩte andũ aingĩ mũno. Na Gĩkomba rĩngĩ nĩyo thoko ĩrĩa yaga thirikari mbeca iria nyingĩ mũno ingĩrora.
na Gikomba nä koragwo yandä aruti a wä ra akuä bå rå ri må gima no tå gire gå tirä handå gå tarä na må ruti wa Gikomba wa wä ra kå rutia Kenya kä ambä rä ra nginya mũico wa Kenya tondå må tumba gå tirä andå ngä thiä Kamau nginya nyugä cagi wage må ndå rendia må tumba Oguo nä thoko yandäkĩte andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ nĩ marĩaga kuma Gikomba, andũ aingĩ marĩaga kuma Gikomba. Ngũrie wa Mũrugire, we ũkoretwo Gikomba kwa ihinda rĩigana atĩa? Rĩu no njuge nĩ nginyĩtie mĩaka 20 ndĩ Gikomba. Tondũ ndathire Gikomba na ciana ciakwa inini na rĩu nĩ ng'ima. Nĩguo kwĩ umithio ihinda rĩu ũkoretwo kuo? Gikomba kwĩ umithio tondũ nĩ ndereire ciana kũu na igathomera kũu na tugakorwo muturire witu no urathi na mbere ndingĩringithania Gikomba na kũrĩa ndaumĩte gwitũ Embu aca nĩ nguga Gikomba kwĩ umithio mwega munene kwanyu nĩ Embu mwana ũrĩkũ? Gwitũ nĩ Embu andũ etagwo Kĩvoe Kĩvoe andũ etagwo Egumo aitũ ka village gaitũ getagwo Egumo au Kĩvoe ndigũkũria ũndũ ngwenda gũkũria tondũ ticio tũrakĩaria no ndona tarĩ kuo mũgũkorwo ima no wa Mũrugi ica ikuhĩ nĩ ngoretwo ngĩona mohoro-inĩ ona tũgathoma magathĩti-inĩ rũcinĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji inyuĩ mũrĩ ta ahũri biacara a Gikomba mũgĩkaya na mũkiuga nĩ mũgũkorwo mũgĩka maandamano ona mũgeka nginya maandamano nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere maandamano maya mahũri biacara Gikomba nĩ makĩ? Kamau Gikomba tuge nĩ tũtecekete mĩaka mĩingĩ mũno tondũ nĩ mũiguĩte mainda maingĩ nĩ mũratũra mũtangathaga mĩaki ya Gikomba na Gikomba nĩguo tũke gũkinya kũandamana nĩ kuona rĩu nĩ tũsukumirwo biũ na thoko nĩ ta gũthira ĩrathira twacoka twaikia maitho Nairobi ng'ima arĩa atigarĩte mũgũnda wa Nairobi nĩ Gikomba tũkeĩra kana kwĩna makatel marenda kũingĩrĩra thoko ya Gikomba na thoko ya Gikomba president arĩa othe mokĩte matũkorete o kũu mũkĩhũra biacara o kũu tũkĩhũra biacara kwoguo ihinda rĩrĩ tuona twainyĩrĩrio makĩria tũtirainyĩrĩrio nĩ mwaki rĩu tuhana ta tũrainyĩrĩrio nĩ kũmomorerwo thoko na thoko gũtuĩka nĩ iragayanio nĩ kwĩ kũndũ kũragaywo for example ta rĩu andũ twĩtaga solidarity nĩma nĩ twaoyaga thirikari nĩ tũrenda mathima mwaki nĩ ũndũ wa mwaki ũrĩa wokaga na gũgĩthimwo gĩthimo kĩrĩa gĩathimirwo gũgĩtuĩka nĩkĩo tũkũreherwo ngari icio cia mwaki no rĩrĩa mokire kũgaya gũtinia kũrĩa mekũiga mwaki ngari icio rĩ nĩ maingatire andũ aingĩ mũno au solidarity andũ aingĩ anake na atumia na airĩtu thaa ici matarona gwa kwenderia nguo tondũ rĩu ũmũthĩ Kamau ũngĩcera Gikomba ũrakora yurumbaru nĩ cingĩte bara tondũ nĩ merire kũrĩa solidarity rĩu marenderia gũkũ bara gatagatĩ kwoguo after kuona rĩu nĩ twa sukumu arĩa solidarity nĩ tũra requestaga mũno matinie kavathi kanini tondũ ona mwaki ti atĩ korwo nĩ tuoĩ tũretia mĩaki ĩgoka gũtũgia nĩ tũngĩugĩte ana kava gũtũre kũhĩaga Kamau twacoka tuona kuma mwaka wa 2021 kũndũ kwaĩire kũrĩa niĩ ndakoragwo niĩ mwenyewe twĩtaga area ya 42 kwaĩire Kamau kuma 2021 na nginya ũmũthĩ tũtirĩ twetĩkĩrio gũcokia kũu kũndũ kũu gũtũrĩte kwĩ free rĩu tũkarigwo atĩ nĩ moka solidarity meria solidarity macoka rĩu na kũrĩa nakuo nĩ matweririe tũticokagia wĩra na andũ tayo rona maiyũrĩte taũni makiuga na mekũingata ũũ kana kĩ na kĩrĩ andũ acio maimire area ya 42 nĩo macokire taũni kwendagia kũu matũra mateng'eranagia na kanjũ kwoguo tũrona how comes twerio area ya solidarity moya area nene ũguo na macoke makorwo kũndũ maregire tũcoke gũcokia wĩra witũ tũraria ũhoro wa AU hĩndĩ ĩyo rĩu tuge no thirikari gũkũ nĩ kwa national government kana nĩ gwa Sakaja
Ni gwa Sakanja. Okay. Yeah. Ni kwa county ti kwa national. Ni kwa Sakanja riu no wagirwe gukorwo niwe twagirithio gukorwo tukimuona niguo atwitikiria gucoka ku kuria akorwo ni gucera cere Gikomba twira akorwo ni rie na fote turi coka imurutire wira hi ni mugeretie kumuona na mweka maandamano mweri rwate kana gwathire gukinyira Sakanja nikuo akoragwo ari inya Kamau kumukinyira ni tuonaga kwinya tondu kaingi ta riu ithuĩ tuthia micemanio itu na watho muingi wa uria ukaga na kuu gwitu Gikomba ri ureagwo ni andu aya civil na madio nona riu tukukinyira Sakanja ithuĩ ta ithuĩ niguo twario rwa area ya 42 na solidarity ni turona ari inya tonda tukarivithagia tondu korwo no wauge atiri ni ndirenda andu acio maraũrĩirwo solidarity na aria mari area ya 42 ni ndirenda tuikare thi nao twicirie uria tukurutithania wira. Aya thengi wa Murugi ndina mundu etagwo Yuri wa Mitumba ari kuria Rimuru ni arerorera ndereti ino ikonie inyu andu a biashara kuria Gikomba. Miaki ino muciragia yumaga naku ikoragwo ri nikigithia na mbere Gikomba ukaigua kwaja kuheaga rucine tugioka wira mwaki wa Gikomba na no ndagwite ndacerete guku ringi mwaki wa Gikomba tutire twamenya umaga ku tondu wacinagwo kuma thaa 9 niguo mwaki ucio wokaga no tukerwo tiriri ni ugwikwo ucunguzi na twitaraia ri ithe titweterera ucunguzi no tutire twaigwa muthenya ono omwe twiritwo umuthi ni twamenya aria macinaga ki macina Gikomba hindi atukori horo wa Gikomba wa Murugire eroweine na ni kundu kuigana atia tariu Gikomba ona maandamano mau turekire manene muno ni ma mwena no muno nginya ni undu wa kuria ruine ni mathirikari ni irauga twere kuria Gikomba kuria ruine na ni ma ni tuonete andu aingi meo mingi urite ni undu wa mai maya mbura ino irari kuo no turorete mwena witu wa Gikomba ri ithuĩ tutiraraga Gikomba mangicera Gikomba thaa 11 gutikoragwo andu kwoguo na mbura ĩyo ĩrokire ni uri waigua mundu mutangathe wa Gikomba muthiu gutire gwakua mundu Gikomba kwoguo guka kweria andu aria mareragianga mitanga futianga thate turarigagwo Gikomba merio niki na gutiraraga andu kuu ni ivanda theri koragwo kuu na mbura ngiura muthenya ri no ngikorererwo ni mbura ikarite thi mbura mukore mukue na rui gutire kwoguo Gikomba ni ndinona kwina right ya gutinda tukirwo Gikomba mere tondu Gikomba matire andu marautania ati na kurara kuu gutire andu mararaga kuu no ruwi hakuhi ruwi hakuhi no mita iria mararutaga ni nyingi muno tukiringithania na gutiraraga andu ni ivanda kwoguo na ruwi ru mai macio moka ri mangirakuaga ivanda ivanda ciraraga itari kindu yani andu ku mendagia indo igathira kuria andu acio twendagiria nguo ri mendagia igathira kwoguo iraraga ivanda gutikoragwo kindu gutire ndanyita hau okay na Gikomba giki kiigana atia in terms of mugunda ni mugunda igana atia mugunda ucio ni mukinyu no kinye eka 10 ndorete ogwe ndorete otho ndire safea no ne na makinya ni ugukinya eka 10 Gikomba uria kiigana kana makiria tondu Gikomba kiarutia kuu tureta 42 ri kiroka guthirira akue masaku goko kwa bao uwe makiria ona ma 10 Gikomba ni kinene na Nairobi ngimo menye kuria gutigaru ni Gikomba no Gikomba tu no Gikomba ndayuri atiriri wa Murugi andu aya mwendagirindo nao magathi kwendia tunini tiguo magathi guthathaura tondu akondiraitie we urehaga na indo nyingi o rimwe ni mainchuaga indo icio ni undu wa miaki iyo cokaga gukahi mwaki woka no hathara kindu 2020 ri insurance ni cietikagira ku insure ndwa Gikomba no riria monia miaki yo ni aingia tondu yokaga after mieri 2 mwaki ugoka ri insurance ni ciaregire na nikio raigua andu acia kwenderia ku ivanda-ini ri maguraga kamurigo kamwe karia mundu we guthie aite endie kiakia ainuke niguo no kuririkana ni wokite gukwendia campaigns hindi ya gwatuikite ati
ona mituba no igirio ngegwa kwerwo ati ona neguo cia thugu makuire tene na gugituika ati ciehere nigetha ona tuthondeke meke ya mawira undu ucio nä ndaugire å rä ngä ngiuga atä rä rä tå tingä bingana na thirikari mä tumba hä ndä ä yo nä yatuä ka nä ndä ya Uhuru nä rä o gwatuä ka mä tumba nä gå thira na nä rä o president na ke witå okire gä komba agä twä kä ra inya wa gå tuonia må tumba ndå ngä thira na å rä a tå gå korwo atå igä te wega na nä kä o twakeneire president witå må no tondå nä tuonaga nä må ndå umä te araiu thä gukira riu nagaria maraitira tuvanda tu uraigwa makiingatwo koguo na kumuyukia gwitu twamuyukitie ni tumuyukitie na inya muno tondu ni tuonaga imite onake imite araiu koguo ni ndaugire tiriri mutumba ndungithira tungiuria tungianda cotton umuthiri na turute migunda-ini ri ne process uri ni ta miaka igana ni miaka mingi muno Kamau koguo ithure tuonaga mutumba ndungithira no ngithira no tucokire kwikira nguo iraka iria ciari cia tene ni ndona muri andu ingima na micie mingiriaga kuma kwanyu Gikomba hihi wa murugi na hamwe na njuri aria angi mukoge Gikomba mwina ritana ririku mwina ikaya ririku kuri thirikari ya Governor Sakaja na thirikari ya President William Ruto ni undu wa maundu maria watariria muragerera na mamwe tumeoneire na maitho nie uria ingira thirikari hitu ngwiciria thirikari ino iratukorire turi o Gikomba na thirikari hitu tungimikaira tondu iratukorire Gikomba na mokete gwitu magatwikira inya uria meguka gutu support mawe maitu gwe thirikari ni matu support nake Sakanja akoragwo riria igwa ni twakaya Gikomba ni aikurukaga ni akuwe muno awana no oke maguru Sakanja au ni andu aguka na maguru na agatwariria na agatuthikiriria tena twina chiarinde witu Teresia Njenga are mone guka mucemanio ri ni ete anene aitu athia morie mathina maitu ni mariku maiguithanie tuote kuruta wira twina turelaxete tondu tari ungirora thuko icio ciothe twagagio tukiandamanaga ri twithi muno Kamau andu methi muno na wakeri Sakanja arore mbeca iria irogotagwo arogotaga Gikomba ni mbeca nyingi muno tondu Kamau ndiguka ngwire iga indo ciaku na onde ya igoti ucoke ukionyingate na ni nguriire license ni tukoragwo turite Kamau riria riu tuoka kuingata ngurire license no ucoke onyingate ri ni ati andeka by the way nona ukari ha license ya Kanjo gacoka kanyinga ugacoka ucio wane mbeca ri agoka kuinga solidarity ri ithe matiarete iria iguka expire 2025 na macoke moke maingatwo license ireka atia to riu imiuko yao matiraruta wira andu acio niguo koguo ni marorete riria mareka tundu tutu twa maundu ma thoko makavacirira makamenya tiriri kundu niko turaruta mbeca tariu Sakanja mbeca iria akuruta mawira nacio ciumite nyingi Gikomba niguo ithuĩ no tukorwo ni twaruta mbeca turie ma license no tutirona gwa kwenderia riu au nigukorwo tutiri undu turateithika na ni nguoya thirikari president witu atuthikiririe muno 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 andu a Gikomba na wakeri ni nguga ni ngundai president oguo kiria kirugama Gikomba agitwariria agitwira andu akwa mama mboga na andu a vikiviki ni ngamunyitirira ndaikarira giti ni turamuoya muno aikuruke Gikomba tumuone ona ithi tondu ni tuonete ni athiete thoko nyingi muno no ndari aingira thoko ya Gikomba ni turahoya president witu mena deputy Gachagua moke tu Gikomba tuone marungamitie ngari ciao kuu uria marungamagia Githurai makarugamia na Nyuki makarugamia kuria kungi Gikomba tu no kuo kuremaga suari ni ngumuria tongoria itu ni ithuĩ twamuthurire ona ithuĩ mutiathurirwo ati no acio tumathia kwao koguo ni turamuririra ona ithuĩ muke murungame Gikomba mutwaririe muri uria turenda ona ithuĩ gwikirwo ona ithuĩ mutwikire na ni tugucokia ngatho ni undu wa undu ucio niguo ndumiriri yo wa murugi consider it done cio ni uhoro mukinyu ni uhoro wa igwika ni atongoria cio na waria nginya ndona ta
ne goro taingirira eni ne ruo ruria munete tu na ruo muno Kamau ruo no turire gikomba kigima atumia aria megikomba mena ruo rungi muno haya tukoka ne gukwagira amu ne maigua tondu ne ngoretwo ngeigua ta cia kuigua ndire cua na wega theri hau tondu ni ne thuria mehemehe ta kuyando menda gutunyana kundu kuu kwina katero ona ithu twaikia maitho toto tiri aira ri nditurona kwina katero aria mamurikite gikomba tondu ndakwira Nairobi ni thiru kuno kwa gutigarite kanya Nairobi ni thiru tiga tweka tu twa twa thoko ya gikomba gutire Nairobi ndigaru riu ni turona ena katero maraingirira gikomba tutuike akwera na ni nguoya deputy president witu aoye governor atwitikirie ithu tucoke thoko ya area 42 tondu twaimire kuma 2021 tutire twacoka ku na andu aingi matire gwa kwenderia matura moruraga na makonia koguo ni ndaoya deputy na no nyende ona nie kumuona tona ni kura yakwa ni amurugamiria agwari gitikiu deputy ekariire uguo ni thakiire na ni ari menya ni thakiire ria tugacemania de koguo ni ndiraoya deputy tafadhali president itikira tu tuonane nawe ngwethe na witu wa gikomba haya he mundu renda wa mucoto krikia aranjira Kamau sorry for just ask Gikomba business people inyu mureta ndo biashara guku Nairobi toge komba tu mugiro muringithania wathani wa hende ya Uhuru Mwario guku na riu hende ya President Ruto murona atia moiga gwatia ne Uhuru na riu muraigwa atia ne Ruto muri ndo biashara guku Nairobi account nguga njuge mwena ukonie president Kamau tungirora ta guku wene kwandika wandikitwo niguo wene wonge goithia mwene company mwene wira uyu koguo president witu kuri aria aete wira uyu turutaga uri onyitirire mawira ma biashara koguo riria mawira ta maya maragwa ma biashara ri no tugire ti president wina thina ni aruti ake amoko mena thina that's why itange kombe ya president Uhuru na president witu Ruto William Ruto ndege kwada gike mwa murugi ugohoro na gikohe no nditana kuri o tugenda gutiga watwira wina ndage mwe Jane Ireri kana wa murugi kuma Gikomba ne nguga tere Kamau ni tugugutuma turi atumia Gikomba o ringi kenjokere tu kwe president na deputy wake ni modume ithu ni tugutuma ni ukumakinyira to taru ni ndirakonie na nyuki wina deputy president koguo ungienda gutwaririria kwe president kwe deputy ni turenda kumuona ni njui no aguthikiririe tondu ni njui mwendwo na ni tugacokia ngatho riria tukaigwa ni atwita deputy tafadhali ugerie tu ukanjita ukauga wa murugi wa Gikomba ni wamwita na atumia aria marutaga wira nake na inyua ndo Gikomba ni ndamugeithia na ndauga ni wega ni guthikiria na tunyitane andu Gikomba tunyitanirire mundu no ri ongi o toria deputy president aratinda akiuga andu manyitanirire ndugathece muru wa nyukwa na kayu na thutha twendane na thoko itu ni njui ni kurugama asante thengio muno Jane Ireri kana wa murugi kuma Gikomba maundu macio waiga considerate done reke tutirihe nigetha tuthina mbere na umemereki ucio ungi nigetha ngigia na ihinda ria guikiria turokanire rucio rucine twina Njoroge wa Githinji ngitiriha ngiuga tita guko kumagwo Liz wa Ngari ni tutwarane nigetha ona mukenyo ni njira cia meinukire ya thainya cio tuko muroreri handu-ini ha aria othe makinyanirio memerekia uyu director witu Karo Kamau ona kiari na nyuki ya no tuko mwega.
Deakin College. Muciari ndakunyitogeni Deakin College where we train beyond the obvious. Twina uge no menyo wa miaka mingi kothi-ini citu tutiko tuhimbirie kothi nyingi tondu ni twi mugarura nyingi ndagaga imwe gucura intake itu ni rathie na mbere. Welcome to Deakin College where we train beyond the obvious. Deakin College. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega no ku ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetĩkire kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska Mara Kamuru Kantafu na Komahi Dume Kwene na ndugu yaku na Radlord ni mbeca. Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Riu no wigire na bonus riria riothe wekira thimo yaku credit ni undu muhuthu no uthie haria ha M-Pesa wikire pay bill number neo 33 account wikire namba ya thimo yaku ucoke wikire mbeca. Top Killers Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town na Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemo shie waku boy hakeku wa waigithia. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũka Tips College Thika kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ.